Murata Wakai. Theophilus TV. Murata Wakai. Tafarire no, nejagiriru kuri mundu o wothe. Moyo aro moradimaga
Ashari, Ashari, Noka kuba newega, newega, Gai motora moyo, aromora dimaga, Noka kuba newega, newega, Gai motora moyo, aromora dimaga. Tika.
tikari Mutikari ganera nywe Aminya papa na muera veroyo muega Mwikita nye tikari ganero Amen. Mwadhani ya washo, na kogu watoge ni, tulia nile kigo kia gai, jitogo Pastor Dan, limono kuninye da mwadhani. Reketo shoki ye galo, netodowa kigo kia gai. Jehova netogo tea, toko baralia na toko nenehia. Nelegio netodowa mwadhikiriria, una nelegio netodowa hitarele. Tukiria nile kigo yaku, tohoya kutoko rio, na kurekezo nwe netodowa mwagana we mwotovi. Tuhawaya mashia tuteketia wekai weguwaga, ono kashokia mahoya. Na nikuwa daini kwa Jesu Kristo, mwadha nwito tuhawaya, ono toshokia gado. Amen. Wewe hau ratu vikiriria, noranyo na reketo kwa tene kiwa kia gaidhini waifukulia dhimo. Dhimo na ikumi na inyanya, tuwabiriri hau muhari wa ikumi. Na kiwa kiwa kia gaidhini kawo. Leto alia Jehova le, ninyo bayahinya, jake mudhiligo. Nayo mudu mudhigu anyo kawira agatonya akarema kukinyireka mwadhani ya rogosho atiritore Jehova li ninyumba ya hinya na jake mudhiligo liyari yodhe watu itu walea kuehoka na kushodhiri ya gayoyo liyari yodhe watu itu walea kuohitha niyo na kutuwara na gayoyo okambe nyano wakata uko atiritore Jehova li Ninyo ba jakea na hinya na ekorowo eja ke mudhiligo na kio kio kaga ikagwa tire nayo na ke mudu ria mudhigure ahanyukira thinyi wa nyumba no ekorowo eja ke ri na nyumba no jake na thigo cia hinya ri riria ahanyuka na atonya thinyi wa nyumba no ri akarema gutuika ni akinyirika uguo wothe ugutengeranagia nawe wothe ukugeragia kurwa nawe wothe ukugeragia gukuhanyuka nigetha akunyite na njire mwaka neringi riria mundu uyu muthingu atuite itwa ria kwihoka ngai atengera atonya thini wa nyumba ino ario kiugo kia ngai wihoka kiugo giki ari na rithe wito gia kuria ni hoto kuona gia kwihuba ni hoge kuoneka gia kunyo ona mawira maito kurathimo na gutherema me kuma thini wa kiugo giki kiria ndirenda guku encourage na kio no horo wa kwihoka ngai rucini rwa muthenya wa umuthe riria riothe watu itu ria kumwihoka na kumucuthiriria ati watengera nyumba ineyo riria riothe kwina magutengeretie ukaga gukinyirika ni tondu wa kwihoka na gututhiriria kiugo kia ngai reke tuhoe na nijue ngai ni mwihokeku na ngai ni wa magegania ni twagutia twakwambararia twagucokeria ngatho ni tondu wa kiugo kiria waraniria na ngoro cito ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirwambarara ni thengio ni tondu wa twira ari othe makwihokaga na magagweterera mahanainio na nyumba atekiwa kukihanainio na nyumba uguo riria twakwihoka na twagucuthiriria ni ta gutengera turatengera tukaingira kundu kuria kwagiriru tukaingira kundu kuria kuri na ugiteri kumania na umuthi tuteithie gukwihoka njira-ini ciothe ni tondu wi ngai mwega na wi ngai mutugi twagutia na twakwambararia ona ngiaria kirathimo kuri muthikiriria wito mwike maundu mega na mautugi na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya ona twacokia ngatho ngai wa muoyo akurathime akwende na gwike maundu mega amen ya kurathima
mwathani alogo so muno ukiri mwega hwaini we wa muthenya wa umuthi wiho na we na thayo wa ngai na we na gikeno kia ngai nie ndi ho na ndi na thayo wa mwathani na ndi na gikeno kia ngai ni tondu wa gukwirwo mutharabaini na kumenyana na Jesu Kristo muru wa ngai uria we igoro muno watida atia muthenya wa umuthi nie ni ndatinda na thayo na ndatinda ndongoretio ni kiugo kia ngai na ndatinda ndeithitio ni uhoro uyu mwega wa ngai Bwana asifiwe sana wi karibu sana o kulioli wi karibu sana o halioli wi karibu sana aria mari mwanaini wa bururini wa Kenya aria mari mwana wa mabururi ma nanja aria mari matura makura yuna magukuhi matura matiganite Jesu muthamaki wa thamaki aromuririkana na aromuturia wegaini wake mwathani arotuigwirira tha na ngai aroturirikana muno nigetha twambiririe utungata witu wa hwaini wa muthenya wa umuthi nigwenda tuingire mahoyaini nigetha twire ngai ni thengiu turie ngai rutha nigetha tuthie na mbere na utungata witu wa mahoya ma hwaini lekei tuhoe tondu wi mutugi ngai na wi muiguatha twahoya gutherio meciria maitu niwe twahoya gutherio mirino itu niwe ngoro citu ni ithugundaga maundu ma waganu meciria maitu ni meciragia uru mutheri kanua gaitu no karagia maundu matangigutiithia na matangikugocithia nikio tuigo turekere ni tondu ni uritha tuigo turekere ni tondu ni uri hinya tuigo turekere ni tondu wi mwihokeku we ngai mwene thayu we ngai mwene gikeno ni ndakwambararia hwaini wa muthenya wa umuthi ni ndatheria kigongona giki na thakame ya Jesu Kristo muru wa ngai uria wi iguru muno na ndambararia ritwa riaku ni tondu ni itheru na ni rio ri hinya wewe ngai utacenjagia na wi ngai utagarurukaga tuoria we ngai kigongona kia matuini utuiguirire tha twagutheitha twakurio turirikane ni tondu turi andu umbite na moko maku ithui twi wira wa moko maku we ngai kigongona kia matuini turirikane ni twikite maundu maingi me magigi thino ni ikite maundu maingi me magigi tuiguirire tha we Jesu kigongona kia matuini tuiguirire tha we ngai kigongona kiama na ndukareke twinyitithanie na andu mena mwiri na thakame twinyitithanie tu na kiugo giaku ni tondu giticenjagia ona kana gikagarũrũka twahoya gutherio na kwamũrwo niwe bũrũri-inĩ ũyũ ũiyũrĩte mehia ũiyũrĩte mawaganu bũrũri-inĩ ũyũ ũiyũrĩte mwĩyonanio ũiyũrĩte mwĩyendo na maũndũ matiganĩte uihũrĩte ũhoi wa mĩhianano na andũ maratagwĩtigĩra ngai kĩgongona kĩama no nĩ twahoya ũtũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya nĩ twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku wĩ ngai tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ ngai witũ ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mwathani ĩtĩkĩra kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra nie ndingĩhota ũtahotithĩtie ndirĩ ũndũ ingiuga ũtanjĩrĩte ũrĩa nguga na tondũ nĩ ũrĩ hinya mwathani na nĩ ũrĩ ũhoti wĩgocithie ngai wa igũrũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thuri ya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte hwainĩ ũyũ wa muthenya wa ũmũthĩ na ngĩkwao nĩ mathaa ma muthenya Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ o wothe ũrathikĩrĩria na ũraindorera arĩ o harĩa arĩ ngakena na ngaraha rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya ngakena na ngambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ rĩrĩ ũhoti kĩrathimo gĩaku reke gĩtũkinyĩrĩre ũndũ ũrĩa twĩrirĩirie nĩ ũũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa umaga kiugo-inĩ gĩaku ũũgĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũũgĩ ũrĩa ũtagarũrũkaga wee wĩ ngai
mahinda maria turi ni mahinda mogwati mahinda ma mutino mahinda maithiriro na wira uyu waku ni muingi mwathani no tutingihota kuruta utatuteithitie na tondu ni uri tha tuiguirire tha mwathani ndairigira athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi na ruirigo rwa mwaki wa roho mutheru na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno iri raitikira mutharaba iguru thakame ri thambagia na igatheria niyo twendete na niyo twihokete nigethe tuthambie na tutigithukanie na waganu uri uri thino mikire ya maundu iri ri muhuro wa riuwa Ngai tutigithukanie nayo maundu maria maitho monete na maundu maria matumaiguite matangiguteithia na matangikugocithia ni twahera ni tondu wamo maundu maria ni meciarietie Ngai na ikoiga turi uturaga muoyo turekere ritwa riaku rirotugira wi Ngai hamwe na ithuĩ apanĩrĩria na ithuĩ hwainĩ wa muthenya wa ũmũthĩ na Jehova ndũkae gũtũtiganĩria na nĩ wegainĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen.
asifiwe sana. Mwadhani aloto iwele ratha. Na gai wito aloko lirika na kuhotanile uleo halioli. Na gai wito atotori. Bwana asifiwe sana. Wihoke kuwa gai wito na wagutura tene na tene. Na adha siya gai wito ni siya gutura tene na tene. Ohalioli uigwe uiga neire ni todo wa mwadhani. Ohalioli uigwe uiga neire ni todo wa kiwoki ya gai. Ali unareithe wito tutikae gutefefa ni udo wanaoliko. Na niudu wa maudu mariaturo na kana maudu mariaturo iwe. Menyelera goro yaku, alio, no menyelere meshiri ya maku. Menyelera muiriwe dukae gukoro, kana gutahuo, nidhu nagogi ya daimono. Leke muiriwe ukoro wihekaru ya gai. Ila niturali liye, niturado omire. Dhini ye wadha full 146. Na niyo horo kole towe mulito muno. Niyo lito heidi ya doige. Na digo tigidheli ya kuga. Na digo tigidheli ya mroga mwako. Kodo wega niko tuwa matuwa mega na marumu. Mago kenia gai. Na otiko kenia do. Maudu maria marikuo, matigago kue, umewega ine wa gai. Maudu maria marikuo, matigago kue, umewega ine wa gai. Tutana igira dhinie wa kugulilio, todu hera inidrela tothome dhinie wa kugulilio, mugwaja. Todu gwesi dhia wali hamwa naidi tokerekia kugulilidha to. Tui mahaha ni harilaini gweda todhome. Dhini wako gulirio mwagwaja. Tuta nanoto uodhi nabere. Norita nulia gai wito ato harile ili. Ila nitrado umire dhafuli. Iga nulia 46. Na ninyi tete dumirili njigi muno. Umuodhi na agake na nageraga inedhegio. Na uka koraga adwejine mara understand. Na adwejino alitohire. Na adwege matirani itidhania. Gera gai ni hida. Lea gai aharuru kiero ho wa ugiulea wa makule dhini wa adu wake. Nigeza modu wa iguwa kamenya getumiki ya iguwe. Na modu wana akamenya getumiki yone. Gai wito ne muwehoke ku. Na katakate ini. Kamura ini uleola lehide uholo muno. Na uleola heta siulia nyingi muno. Neda full 146. Nadreda ogo so kerera goro rete. Uigwe lege. Kwa ya kukoro hihi. Biblia ya kudiro igole ya kwero iga. No ya kwa ulero iga neguwa godhoma. Na neo. Bibiri ya tuhudhagira ya kikoyo, ne ya original. Oguwa idwe tuti ulete, wenewe ulete. Uhorowe wako ilado matige kuihoka anene. Na uhorowe wako ila ati muihoke mwana wa mudu. Na dagihota kuhono kania. Ni uhoromu litu. Na dikoma kakana ni ugukulituhira. Dikoma kakana ni ugukulituhira mesiria. Ona kana wire foineriko. Haijalishi. Gieke kiugo nikia mwene hinya. Na nikia mwene yohoti. Na tutie tigithiria. Na tutie garura. Ulea toguthoma ni guthoguthoma. Turadho mire kusokero kumaka mlaini kabere. Gake yali na gagata tunagakana.
kukungi witho mere. Todo kurea kwega ni uranyi itagole ureda konyita. Madiko mreju atiriri, gosai Jehova. We goro ya kowali, gosai Jehova. Gutura gumagia Jehova, higwere yo de goikara deimu yo. Ni, na kiridege kikia gai, ye gutura gikumagia Jehova. Na gitigo tura kigosaga kanitha wao. Aya ni mohoretu. Idhwe ni tuwa horetu. Leu tura kumia ole torea Jesu itu. Bwana asifiwe sana. Lirea togo ikara muoyo. Togo ikara muoyo. Tukigosi lagi ya gai itu. Tomo inagire. Demo inagire. De, ne demo inagira. Jimugosaga hedire yothe ndiho as long as ndi muoyo ri gieke kiugo gitiecenjia madiko makoiga atiriri thiini wa kamarini ga gatatu tigagai kwihoka anene tigagai kwihoka anene ati mwihoke mwana wa mundu na ndangihota kuhonokania. Mwana wa mundu wa thi ona angikorwo ithe e president ndangihota kuhonokania ona angikorwo guka we ari cibu ndangihota kuhonokania ona angikorwo guka we kana cuwe ari bishop ndangihota kuhonokania uri ungihota kuhonokania ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na ndangicenjia na ndangigaruruka. Turado maturoiga ati athiro ni miheho iyo enayo asokaga thi otirini na haria oimire hau ne ho hararakete andu muno na hakaiguithia nduru ni tondu wa kuigua tiriri aria marata uku muthenya oro ucio madhuguda make magathira. Ono mwode getina sejia. Ono mwode getiglagaru luka. Ona ila getiglagaru lukile kigo kia gai. Ona rusio noke na matuko mwode mare ya togo tora ginya Jesu wa gira kanila. Ona gira kanila tuwa ima adeno ya gai. Kigo kia gai getigo sejia. Mwada ni alogo osho. Gai wito nemo ihokeku. Gai wito nemo iguwada. The product that was your name at the end again, co-production Nakuria. At the Adirone Meheho, Eo Enayo, Asoka Gadi, Ote Line, Naharea Oimida, Nahario Guru Mori, Nahario Guakafuri, Nen Horasoka. Wadirone me home wheel, where held your me home wheel, where held your me hair wheel. Gekuo ne ginya na gutiri ungi uracoka kwambata na mwiri tiga eno kona Elijah muru wa Ngai ni acamire gikuo na ngicama mbirira na tutietigithiria kwanirira na kuga Jesu ni muthamaki na ni mukwehererio mihumo yanyu ni mukwehererio miheho. Mweho kado, mena mwere na adhakame. Kamula inigagata tunagakana, niko jole tiyo siuri ya mono. Bwana asifuye sana. Mudu wode, ona wedete kuihoku wana kutiwo. Agihiti ya adhiruone meheho yake, niko kuwa kuwaga. Tiko tora agatora amuoyo. Bwana asifiwe sana. Ono kono no kurethi vitali masini idhi turagado tagali. Tehidhiko oke ate agaditoro agaditoka.
ihinda rĩa kuria kinya rĩa kwehererio mĩhũmũ nĩ tondũ wa kwĩhoka mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩguo ikũrũkio gaikũrũkio ngurumo ũthiĩ ũgathikwo, kana ũtwarwo kaburi, kana kũrĩa kwanyu mũthikaga andũ, kana ũgĩkorwo nĩ ũkĩenjete kaburi gaku ta ũrĩa andũ mareka ihinda rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kuuga tigai kwĩhoka anene atĩ mwĩhoke mwana wa mũndũ. Nĩ kiugo kĩa Ngai, na ndikwĩeheria njuge ti niĩ, nĩ niĩ ndeithĩtie ũgĩgekĩrwo kanua-inĩ gakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndiĩkana kanitha wa Ngai atĩ njuge ti niĩ ndĩroiga nĩ kiugo. Gĩtiĩthomaga okorwo ndũrĩ wamenya. Gĩtiĩthomaga. Gĩthomagwo nĩ mũndũ wa Ngai ũrĩa ũtehereirio mĩheho yake. Mwathani arogocwo. Akera kĩrĩndĩ gĩtige kwĩhoka anene. Gĩthomagwo nĩ mũndũ wĩ muoyo, atongoretio na ateithĩtio nĩ Roho Mũtheru. Na ngagoca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ ndĩ muoyo. Atĩ nĩ ngwanĩrĩra thĩna njuge tigai kwĩhoka anene, atĩ mwĩhoke mwana wa mũndũ. Ndangĩhota kũhonokania. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ niĩ ndĩragĩthomire na nĩ ngũgĩthoma ũmũthĩ na rũciũ na matukũ mangĩ marĩa Ngai witũ egũkorwo ahete mĩheho ĩno. Nyanĩrĩra na njĩre kĩrĩndĩ gĩa thĩ tigai kwĩhoka nene. Nĩ mwĩhokaga andũ arĩa marĩ igweta. Nĩ mwĩhokaga andũ arĩa marĩ ngumo. Nĩ mwĩhokaga andũ arĩa me mbeca. No maandĩko maratwĩra tigagai kwĩhoka anene, atĩ mwĩhoke mwana wa mũndũ, na ndangĩhota kũhonokania. Amen. Na ithuothe tũnyitanĩre tuge amen. No nginya tũigue ũrĩa Roho arera kĩrĩndĩ. No nginya tũigue ũrĩa Ngai ararĩria andũ ake. Na ndĩrakwĩra na mũgambo mũnene, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũtirĩ na presence ya Ngai. Ndikĩrona mũhunjia arahũka ageciria ũũ, ũyũ ageciria ũũ, ageciria ũũ. Rĩu no tũteithirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tondũ nyĩmbo iria ciĩkuo nĩ cia nene na cia kũgathĩrĩria nene. Ona gũtirĩ mũndũ wĩrĩgĩte kũina rwĩmbo rwerũ rwa kũgoca Mwathani. Rĩu nĩ rwa ateti. Kaya huhi macoro mathiĩte kũ? Rĩu anabii unabii ũrĩa tũrarekereria ndĩrĩ ũmwe, nĩ wona ũgatuĩka president na no ũtagatuĩka. Ngai oigĩte atĩa? Ngai arĩtie atĩa? Maũndũ maya mothe no megũkinya mũthia. Nĩ thikũ tũratara tũmenye Ngai waku nĩ ũrĩkũ. Na ndiũĩ kana Ngai waku nĩ akoiga nĩ kĩrairwo. Ndiũĩ. Ndiũĩ. No nĩ tũgũgĩeterera ũrathi wa gĩkĩiyũ. Ngai witũ nĩ atũhe ũgĩ ũrĩa wa ma. Na nĩrĩo rĩarĩ ihoya ritũ tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ. Ngai ũtwarane na ithuĩ, no tũhe ũgĩ ũrĩa wa ma. Tondũ andũ aingĩ haha matirataũkwo na matiranyita. Kũrĩ mareciria no ithomo cia kawaida. Kũrĩ mareciria no maica ma kawaida, no tiguo. Tondũ andũ matirataũkwo. Roho Mũtheru wa Ngai arogĩa igũrũ rĩaku, mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu na mwana mũnyinyi, agũtaũrĩre, no tige kwĩhoka mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Onake nĩ mũndũ tawe, na athirwo nĩ mĩheho ĩyo enayo, Bwana asifiwe sana, acokaga thĩ o tĩri-inĩ na harĩa oimire. Mũthenya oro ũcio, mĩheho yake ya thengio, mathugunda marĩa arathugundĩte, Bwana asifiwe sana, kiugo kĩa Ngai kĩroiga magathira. Nĩ Thaburi 146.
Zaburi 146. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuhe maitho ma kiroho, tuone na muonere wa kiroho. Ngai arotuhe matu ma kiroho, tuigue na muiguire wa kiroho. Mwarĩrie wa kiroho, muthugundire wa maundu wa kiroho. Na ndukamakio ni uria urona. Makio ni uria Ngai arakwarĩria, na uria Ngai aguthagathagite. Bwana asifiwe sana. Ona wata kuhurirwo thimu urio ni mundu kiunduri ucio ni waraiguire wega ni arataukirwo wega ni uria turoigire no ukeraga ici ni ciana ciaku na tondu turaga ni kwaga umenyo Ngai tuhe umenyo uria wama tuhe ugi uria wama. Bwana asifiwe sana. Ngwiciria ni ndakuririkania uria turathomire ira na ngwiciria ni ndacokera ringi thĩinĩ wa Thaburi 146 na nguga rĩngĩ tigagai kwĩhoka anene arĩa marathurwo tigai kũmehoka arĩa marĩ wabici tigai kũmehoka arĩa marĩ mawabici-inĩ ma CEO tigai kũmehoka mabishop tigai kũmehoka. Bwana asifiwe sana. Atĩ wĩhoke mwana wa mũndũ tondũ andũ aingĩ nĩmendaga gwĩtanio na andũ. Ngai arotũteithia. Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya. Atĩ mwĩhoke mwana wa mũndũ na ndangĩhota kũhonokania. Mwana wa mũthuri na mũtumia ndangĩhota kũhonokania. No mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno no ahote kũhonokania. Na nĩwe tũtigĩire bũrũri ũyũ nĩ tondũ wĩ moko-inĩ make. Bwana asifiwe sana. Gukenari ni mũndũ ũrĩa Mũrungu wa Jakubu arĩ we mũmũteithia wĩrĩgĩrĩro wake ũgakĩgĩa o harĩ Jehova Ngai wake. Kamũnaini ga gatano. O ũrĩa wombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene na indo ciothe iria ikuo ũrĩa ũtũraga arĩ o wa ma tene na tene. Ndĩrakũririe ũcio nĩwe tũkwĩhoka. Owe ũrĩa ũtuagĩra andũ arĩa agomire matuĩro ma kĩhoto. Ũyũ nĩwe ũtuagĩra andũ arĩa magomĩirwo akamatuĩra na matuĩro ma kĩhoto. Ũrĩa ningĩ ũheaga arĩa ahũtu irio. Ũcio nĩwe tũbatiĩ kwĩhoka. Jehova-rĩ, arĩa ohe nĩ amohoraga. Na ndĩroiga atĩrĩrĩ, na ndĩrakũririkania, nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ bũrũri witũ wa Kenya. Na nĩtũwendete mũno. Na ndĩrakwĩra nĩguo Kenya nĩguo bũrũri ũrĩa ũingĩraga rekondi-inĩ cia thĩ. Thutha wa mĩaka ĩtano-rĩ, ithurano igĩkwo-rĩ, no nginya mũtuogwe. Na mũtu nĩ ũgũaga. Na andũ makarĩa-ĩ, andũ makarura mũno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ndĩroigire ũguo ona ira. Na nĩ ndoiga rĩngĩ. Kenya nĩ bũrũri mũrathime. Na nĩ bũrũri mwega. Na nĩguo bũrũri ũrĩa ona ũngĩtĩa naguo. Tondũ andũ nĩ maheagwo thigũkũ ya kũgũithĩrio mũtu o thutha wa mĩaka ĩtano. Gĩthurano gĩgĩkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kanana. Jehova nĩ ahingũraga arĩa atumumu maitho. Ngai arohingũra maitho. Kũrĩa itarona, nyone na ndaũkwo. Ngĩe na muonere wa kĩroho. Ngai arokũhingũra maitho. Jehova nĩ ainamũraga arĩa mekonotete. Bwana asifiwe sana. Jehova nĩ enda arĩa athingu. Arĩa athingu matikuga ũũi. Tondũ igũrũ nĩ rĩmenda na igũrũ nĩkuo indo ciothe ikoragwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Githĩ tũtiragĩthomete ira, githĩ tũgũkũririkania harĩa tũrathomete. No ngaũkĩre na thĩna mũrũ wa ithe witũ. Jehova-rĩ, nĩ amenyagĩrĩra ageni.
gai menine ne mwana wa Goliai na mutumia wa ndigwa niwe manyitagirira. Bwana asifiwe sana. Mwana wa Goliai na mutumia wa ndigwa niwe manyitagirira. Nayo njira ya andu aganu ni kumihotomia amihotomagia. Ucio niwe Ngai. Njira ya andu aria aganu naya marathugunda kuhatiriria athini ya Ngai thini wa bururi. Jehova ni akuhotomia maundu mao. Jehova ni akuhotomia maundu maria me thini wa ngoro ciao na mathugunda maria me thini wa ngoro ciao matarata ukikane mundu wina mwiri na thakame. Roho wa Ngai ni ataukitwo ni ati kuria nene matari na mathugunda mega wira-ini wa Ngai. Kuria andu matari na mathugundo mega marenda iti maikarira nigetha maranyarire andu a Ngai mena mathugunda moru. Ngai eheria mihumo yao ni mamenya nao meguikuruka ngurumo tiri-ini guthie guthikwo tondu Ngai ni Ngai. Ni kuria andu mena wendi mwega, kuria andu mena wendi muru, kuria andu mena mathugunda mega, kuria andu mena mathugunda moru, no gutira makania. Luo na tutirabatara kumenya mathugunda maku matari atia. Reke Ngai arute wira uria wi wake tondu ni Ngai. Ngai uyu niwe ukumenyerera atumia ndigwa aria mari thiini wa bururi uyu aria matunyirwo indo cia thuri yao mawabici-ini maria manene. Ngai uyu niwe ukumenyerera ciana cia Goliai iria maithe mao na manyina mao marutaga wira gwa thirikari no mbeca ciao benefiti ciao magitunywo ni tondu gutiri na wakiri wa kumaririria na gukinyira indo cia ithe kana nyina na gutiri na mundu wa kumatetera. Ciana cia Goliai ikiaga murumbuya angi makiaga guthoma ni tondu gutiri mundu ona umwe ungimatetera. Mbeca cia maithe na manyina ciikarĩirwo ni athuri na atumia mari aria me mawabici maria manene. Ngai arotuiguĩrĩra tha. Ni andu aigana maritaire na matirĩ maheo mbeca ciao cia ritaya ona umuthi. Ni andu aigana monire mitino ya barabara na monete mitino ya barabara na makagerera ruo-ini na mathina maingi maroyas makaria mbeca cia cionje iria ciojete iri ng'ima. Bwana asifiwe sana. Asirithania makahakwo na makahakika. Ngai aroiguĩrĩra andũ tha rita rĩrĩ ti ngirĩndiĩ kũruta wĩra ona ti thũmbĩ ikũruta wĩra ti PhD icio cianyu ikũruta wĩra tondũ nĩ ciaremwo. Rekei Roho Mũtheru wa Ngai arute wĩra tondũ nĩ Ngai. Rekei Roho Mũtheru wa Ngai ahithũranie maũndũ marĩa mahithe mawabici-inĩ maya mohoi wa mĩhianano amahithũrie mothe tondũ nĩ Ngai. Iratathi rĩrĩ wĩhokete rĩa degree nĩ rĩaremwo. Iratathi rĩrĩ wĩhokete rĩa certificate ya PhD nĩ rĩaremwo. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ ekũrutĩra atumia ndigwa wĩra na arutĩre ciana cia Goliai wĩra tondũ nĩ Ngai ũrathamaka. Nĩ ndongerera ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ndeithĩtio nĩ hinya na Roho Mũtheru wa Ngai. Jehova ũyũ tũraria ũhoro wake Ngai mũthingu Ngai wa ũtheru nĩ ahingũraga arĩa atumumu maitho na makona. Tiga kũrũthĩrĩria abati mayas. Tiga kũrũthĩrĩria arĩa mahakagwo ndoro maitho. Nĩ kũrĩ arĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte mena maitho makuona no mationaga. Arĩa mũrũ wa mũndũ erirwo nĩ Ngai atũranĩtie nao thĩinĩ wa Ezekieli 12 atĩ mũrũ wa mũndũ ũtũranĩtie na andũ akĩruka kĩremu. Andũ mena matũ ma kũigua no matiguaga. Andũ mena maitho makuona no mationaga. Thaga thaga thama mũthenya barigici tarĩ munĩko harĩ ume thĩinĩ wao. Bwana asifiwe sana. Kũrata rũrangirwo Ngai cia mĩhianano thĩ kũrata na iraikio iria-inĩ ciagĩte ũteithio. Ngai ararekia karũhuho kanini tu mbeca ciothe iraharaganio bara to itirateithagia. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ihinda rĩa maratathi maya andũ mehokete matarũrangwo Roho wa Ngai arute wĩra tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana.
Atumia ndigwa mahatiririo makahatiririo ni PhD ici. Ciana cia ngoria ihatiririo ikahatiririo ni ma diploma maya na ma degree maria me wabici. Ngai niwe ukunyitirira andu aria mariake. Na ngai niwe ugutetera kigongona kiria gigiake. Mwathani arotuigwirira tha. Athaithi ngai ahoi ngai murugame ta ahoi ngai. Atungatiri marugame ta atungatiri. No tutigethe ngumo na nene athi. Lekei twethe ngumo na muthamaki wa thamaki uri utari hindi acenjagia ona kana akagaruruka. Uri uikarire gitigio thingu na giotheru guoko-ini kuo rio kwa mwene uhoti. Guoko-ini kuo rio kwa ngai kuria gutacenjagia kana gukagaruruka. Mwathani arotuigwirira tha. Ngai witu ni mwihokeku muru na mwari wa ithe witu. Ngai arotuhingura maitho. Ithuĩ twĩna maitho ma kuona no tũtirona. Ithuĩ nĩ ithuehere. Kaba gĩtumumu kĩrĩa gĩikaraga kũrĩa mũkĩra-inĩ wa njĩra gĩkĩhoya. Kĩrarigwo na nĩkĩ ũreka. Tondũ wee wĩna maitho ma kuona, nĩ ũrona ũrĩa bũrũri ũhana, nĩ ũrona ũrĩa gũtariĩ, no ndũrĩ ũndũ ũroiga. Na ndũrĩ ũndũ ũreka. Haleluya. Kĩu nĩkĩo gĩkwamba gũtũcirithia. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ ainamũre arĩa mekonotete. Na tũroigire ona ciana ici ciĩkonotete, indo cia maithe ci mawabici-inĩ manene, Ngai ainamũre ngoro ici. Nĩ ciana cigana itathomete manyina makua na maithe makua. Na kwĩna mbeca ingĩ mathomithirie wabici icio. No itingiuma. Tondũ wa PhD na ndigiri iria ciĩkuo. Mwana akaga gũthoma. Na nyina arĩ civil servant. Ithe arĩ civil servant. Marĩ andĩke. No nĩ tũgereirie andũ aya maruo-inĩ. Na magereirio bũrũri-inĩ ũrĩa tũrĩ nĩ tũbatiĩ kũhera. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Mwana wa ngoriai na mũtumia wa ndigwa, we Ngai nĩwe ũmanyitagĩrĩra, thiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra. Nayo njĩra ya andũ aganu nĩ kũmĩhotomia amĩhotomagia. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa tweheririe Ngai ithenya-inĩ rĩake, tũkĩambĩrĩria kwĩhoka madigiri na ma PhD na ma certificate, twambĩrĩria kwĩhoka maũndũ maya, noguo thĩna wagĩire. Tũgĩtiga kwĩhoka Ngai. Tũkĩeheria ũgĩ wa Suleimani thĩinĩ wa mũrutĩre-inĩ wa wĩra wa Ngai. Tũkĩhanda ũgĩ wa mũndũ. Ũgĩ wa Suleimani nĩ ũgĩ wa kũheanĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Tũkĩhanda ũgĩ wa mũndũ. Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. No wega kũhĩga na mĩena yothe. Mandĩko makoiga, Jehova egũtũũra athamakaga, hau nĩho tũrakinyirie. Jehova egũtũũra athamakaga tene na tene. Muge amen. Ngai waku, we Sayuni rĩ, egũtũũra athamakaga nginya njiarwa na njiarwo. Tũkerwo, gocai Jehova. Amen. Ũguo nĩguo tũrathomire ira. Na nĩ kũgerera ndagerera igũrũ, nĩgetha njokie kĩũria kĩu ndĩrorĩtio, angũrĩtio. Na wenda gũthoma ũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, igana rĩa 46, wenda gũthoma hau tũkamũraini o kau tu rĩ, nĩ ga gatatũ na ga kana. Tigagai kwĩhoka anene, atĩ mwĩhoke mwana wa mũndũ, na ndangĩhota kũhonokania. Ketobe tũhee rwĩmbo, nĩgetha tũingĩre ibuku-inĩ ritũ rĩa kũguũrĩrio. Rĩrĩa tũrathiĩ na mbere tũgĩthomaga, rĩu twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio mũgwanja, no hena raini ngwenda twambe tũthome, nĩ tondũ wa rũri rũrĩa twĩrirĩirie gwĩkĩrwo, nĩ rũri rũrĩa twĩharĩrĩirie gwĩkĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na o harĩa ũrĩ, ũiganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, na ũiganwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Na tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra bũrũri ũyũ na mahoya, tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai na mahoya,
na ciana cia ndigwa iria irĩ bũrũri-inĩ atumia ngoriai athuri tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra bũrũri ũyũ ũrĩa roho wa Ngai egũgũteithia tondũ nĩ kũrĩ na ruo nĩ kũrĩ na thĩna kũrĩ na maithori kũrĩ na ikuũ itaramenyeka nĩ cia mũthemba ũrĩkũ na Ngai witũ atũteithie mũno na atũrũĩrĩre na ikuũ ici ciothe cia mĩtino ya barabara twanahoya twĩ thĩiniĩ wa igongona-inĩ citũ twanaregana nacio na Ngai nĩ njũĩ nĩ egũtũgitĩra na Ngai nĩ egwĩka ũndũ nĩgetha egocithie Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega na Ngai witũ amũtũrie wega-inĩ wake rekei tũingĩre thĩiniĩ wa kũgurĩrio twamba twaheo rwĩmbo nĩ producer witũ John Kuria
Muthenya uyu ni muthenya munene wagethikia mwathani ukainyuothe ni muthenya munene wagethikia mwathani ni muthenya munene mweri ithano mweri wenana mwako uyu wa ngiri igiri na mirongo iri na igiri riria tugakorwo kuria Jethaini Theophilus Church tukinyitanira nawe mahoyaini maitu ma o mweri Friday ya mbere ya kiambiriria kia mweri nitunyitanagira na ndungata na ngombo cia wira wa Ngai tugithaithana hamwe tukihoya hamwe tukigoca hamwe tukiohorwo hamwe ni kiugo kia uria uri hinya ni mweri ithano muthenya wa gatano Friday ya mbere ya kiambiriria kia mweri kuria Theophilus Church Njathaini Gomogo Maroroi Nyugoka tene tukabiriria thai mweshiaro shine mahoya maito We hau okoragwa we muhe ni magogona we odhina gyo ni maspiritual husbands odhina gyo ni maspiritual wives Nyugoka mudhe nyoshio ni mudhenya wa deliverance. Amen. Ya dukuhoro. Aria mohetu. Amen. Ni mohoro. Amen. Aria mekoro koro ini ni mahigurirwo. Jesu akiaria ethidi wa kigongona ini kia Jerusalemu. Roho wa Mwathani ari iguru riakwa. Nigetha hunjagirie aria athini uhoro uria mwega. Aria mohetu ndimere ni mohoro. Muri ohore andu a Ngai. Amen. Wi muohore. Amen. Ndi muohore. Amen. Wi muohore. Amen. Thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Na nie ndi muohore. Amen. Na andu aya Ngai ni ohore. Mm. Ni mukohorwo muthenya ucio ciohoini cia ndira, ciohoini cia ihiko cia arume kwa arume, ciohoini cia ihiko cia atumia gwa atumia, mm-hmm. na ciohoini cia ihumo cianyu. Mm. Uikare wi muohore. Loho wa Ngai akorwo ari iguru riaku. Amen. Thiini wa ritwa ria Ngai the, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Amen. Amen. No goka na murata, we wohetukana ni kigongona kia masturbation muthenya ucio ni waku uhorwo. Isaka erire Esau atiriri. Riri ukanogio. Niguo. Ni cokiru kana ni kioho kiu kana mitiyo ya ngingo. Ya ngingo. Yekirirwo thiini waku ni muru wa nyukwa. Ni muru wa nyukwa. Ni ukamiruta umike atia. Umiunange. Aha. No mituange. Aha. No migathuranie. Umeige thi wohorwo. Aha. Macoki-ini macio wohetwo. Ni nyumba ya thoguo. Ni nyumba ya gukaguo. Ni nyumba yanyu. Ni ukuohorwo kiohoini kia mathina kiohoini kia irumi nogie na utungata thiini waku amen amen ngai twakurathime ni ugoka muthenya ucio na uke na murata muthenya ucio wa Friday ya mweri ithano mweri wenana ni kuria Theophilus Church Njathaini umanite na Thika Road kana umanite na Thika ungikinya haria Roysambu woe ngari cia guthina Kahawa West Oka wigiro stage ni ya Gomogo. Ikorogo ega taga teini ka Zimmerman na 44. He boda boda shi hau. Ogi ukana gari yaku. Na ule he boda shi wa boda boda na agotogori. Ogi ukota li wigiro ni matatu hau. Oku weyo boda boda kure heka ni dhaini. Kure ya Theophilus Church nja dhaini. Dukana tele. Nega akoro wakuo. Gwetere ire ni tondo wotu gi wa Ngai. Amen. We ni ugakorwo kuo. Ni ngakorwo kuo. Wetere ire mundu uyu wa Ngai. Nigetha ohorwo. Niguo. Ni tondo wotu gi wa Ngai. Amen. Amen. Ngai akurathime na gwike wega na ni tugakorwo live thiini wa Theophilus Television, tugakorwo live thiini wa YouTube channel na ni tugakorwo live thiini wa Facebook. Amen. Yare chokuria. E ni ni kuragwa na Facebook. Yes, ni yori Facebook account. Gani official page. Official page. Ni tugakorwo kuo wothe ni tondu wa kumemerekia liri wa Murungu. Amen. Amen. Theophilus TV. Murata wa Ngai. Ngai witu amurathime na mweke wega ni wega ni tondu andu aria makiragiriria na tugathii na mbere na gweterera
na ndikwiritwo ndimwire no soso wake gokona eguko na dekodomete ndimugeithie ndikana ni ahumukire turore kana no ageithie andu ndarika ithano tathirore kana soso wake gokona ni ahumukire omwire andu ni marenda awake andu uguo Bwana asifiwe sana. He hadui manato mihango. Na todwe goku uli. Na nema ito wito uli. Njithi tiwe gato. Tolole kana hihi niegwa. No mukire kinumwa iwa. Kayu ito nimu ihoke ku. Dithi ni waifuku liyako uli liyo mugu waja. Na ni kwedaga tuwa bere liya kamula indika bere. Na ni kwedaga tuwe sirie uhoro. Walo uli. Lule ya lugu ikiru madhili ini madu wa gai. Luli lulu niru hudhu muno. Niru hudhu. Onadili dona kidu kihudhu. Taruli. Todu luli lwa bere. Lule ya lugu gai megu ikiru. Niriri wa gai. Liria kwidu moga kora wawe nogo kegora kega. Oigate? Oo. Soso niya tekira goka. Niya niya deka gila maguta. Kidu kiriagi kukonogi kihodo buno. Niruri luria rogu ikiru madhidhi ni madu wa gai. Nani dire daga otu getagirira soso huko higora mesiria. Bwana asifiye sana. Nigeza okorowi na ugi umenye kana wero uline kana dolero uline todu ni ugwati. Mundu gukorwo agiciria ni muore ruoro no ti muore ruoro na ti ruoro ruria riu ruramakia ndu rwa 666 ndiraria uhoro wa ruoro rwa uthamaki wa Ngai. Mwathani aroto yuirira tha nyumba yaku itarie atia musii gwaku gutarie atia itanjira atiriri ona korwo ikaraga nyumba ya single 2-bedroom 4-bedrooms tahiga maitho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ũnjĩre kana no ũhote gũtuĩkania nyumba ĩyo niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩka ũndũ ũcio arĩ experiment na ahote. Todu ni umiwe. Ona kweduma li. Ukimenya gahari ya switchi. Lea wikiro odheri nyoba. Kaigina kaigewe nyoba ine yaku. Noe memenye. Ono higeta maitho. Noe nyoba ine ya mugeni. Doge memenya. Na doge metauko. Bwana asifiwe sana. Ogo tuwe nyumba sito. Niguwe tofatie. Niko menyakiwa kiole yole hinya. Onalilea kweduma. Tuwa kora watu kemenya niko yole ya kiwa kiugete. Lilea kweduma. Ukama nyahari ya wikile la switchi. Onalilea wede na muli tomono.
ukamenya ni kuri uri akigo kiugite riria thikagia ngaragu ugekira switch. Bwana asifiwe sana. Tukiaria ma tigania ndore medete kuhenania na tutikoragwo na uworo-ini nyumba yaku ni umiwe in and out umiwe fiu ati ona ungihinga maitho guo ona kungigia nduma ni ukuhuta uti ukamenya giki ni gitanda tondu wina mafu ya nyumba iyo tarekei tukorwo na mafu ya igoro riria twirigagirira tondu thina ni uroka kugia nduma kuire uriguone nako nowe na mafu ya uthamakini wa Ngai ona riria watukirirwo uhanaga ta ukinyire tene. Bwana asifiwe sana. Ona riria kwi uru ni urimenyaga uru ucio wonekaga wakwari njikaga undu muna tariu ni ui haria mita ya maiiri ni ui haria mita ya thitimeri ni umenyaga haria ikonektiirwo ni ui maundu maingi ma mucii ucio waku ni hari thiri ingi ukoragwo nayo ya mucii waku kamurango ka emergency kau no hingite maitho ungiigua ku wambaga kurora kane kahinge. Ngai ni arabatara tumumenye makiria moguo tondu thino thino uria wikuo ti guthira urathira ni kuongerereka urongerereka ruo ruria rwikuo ti guthira rurathira ni kuongerereka rurongerereka moritu maria mekuo ti guthira meguthira kana kunyiha ni kuongerereka mekuongerereka no hari mundu uria muthingu ariu na aria ithe witu ni kumaka kumaka tondu thingu niguo ugutuuria andu a Ngai niguo guikaria andu aria Ngai athurite na akamura no thingu niguo mafu ya kuria twirigagirira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mwiguatha. Ngai amurathime ariu na aria ithe witu. Undu uria muhuthu muno ni gwikirwo ruoro ni gwikirwo ruri. Bwana asifiwe sana. Na ruri ruru niruo turorete gwikirwo ariu na aria ithe witu na wekirwo ruri ona kanitha ukigirwo ndwitigwo no ukorirwo wikiritwo ruri ugacoka ukahana ngurwe iria ithiaga gwitokoyania ndoro-ini na ni thambirio na ni irire yahuna. Mwana asifuye sana. Na niguo undu uria muhuthu muno. Gwikirwo ruri niguo undu uria muhuthu muno. Na niguo undu uria urabatarania. Kwi hindi Musa ekirirwo ruri ni Ngai. Ruri rwa riri. Riri utetiragio ni Isiraeli. Akiuma kĩrĩma-inĩ ũguo mamũroraga makahanaga nginya nĩ marahĩa maitho nĩ riri ũrĩa wakengete na ũrĩa wahanaga. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Tawisirie uhoro wa mundu gwitwo Elijah na Elisha kuria guothe matwikanirie gwatumia andigwa kana nio mathiaga ku introduce noni undu wa riri ucio na ruri rumekiritwo rwa kiroho ruri rwa Ngai na rutaukikaga ni nginya ona ni andu aria me thiini wa roho ona Joshua na Haruni ni mataukirwo ni riri wa Musa na makimenya uyu ni Ngai mutheri uyu
mutumia akarora kona riri agathi akera murume ihi mundu uri uhitukagira haria ni mundu wa ngai leke tumwakire nyumba na mari andu atongu na tumuhandire gitugi gya gucuria tawa tondu uyu ni mundu wa ngai nigetha rira rathie mihangoine yake akaingirira guku gwitu akahuruka agakoma agethamba jeciragia ni akeirwo nginya kabathiru bwana asifiwe sana na handu ha gwithambira rukungu maguru na moko tondu uguo niguo Isiraeli mari tondu niki kironekana niki mutumia uyu wona niki mutumia uyu aruthiriria bwana asifiwe sana he hindi imwe haria githurai 45 barabara iyo ingirite na kuu uguo mwihoko he de magaya daithiri uhoro wa guthondeka turimo twetago turimo ndio no tusokaga tokohega twago save besa kanithaini no letwe daga gwikani twekire by the way kire magiki kija thaini giakitwo na turimo tu gira ndo masiringi maria mukoragwo na muri tigagai kumaigirira igoro ria wandiro maria mwacokerio manya ni nie ndirenda noti ndirenda maciringi macio na ngithondekithia turimu hakuhi magana matano na andu magituoya na magituoya na namba na andu niehokeku andu nimekirire maciringi macio turimu-ini tuu na hindi iyo ni hindi no kuroka kuhingwo na niguo twakire kirima na nyobe ya igetha ine ne arire besa nyingi turi mutumaga na matano ri nitwahotire kungani hakwe milioni 3 na nuthu bwana asifiwe sana ngai witu nimwihokeku home bank nitukumita uguo nigetha andu aria mena gukuta Steven na wajoya manyite matikae kuriganirwo guku twagetaga karimu tene ni ithandu kuria uira na ni ithandu kuria watho ria thanitwo thini wa ibuku ria athamaki mwathani arogoco na makirwo haria meguthie maiga ithandu kuri mundu ona kindu giake agathie gaikia noguo niguo andu mekire na andu magiathika muno no horoci ukigeria gukobio muno ni makanitha no andu akobekire andu ni marire muno nuwo nokira andu nie turi mutuito turarutire milioni 3 turaka kirima turagura itanda na tuikinyitiriro ni andu ngai aria ngai ateithirie mundu akonana kanu na ndakwira atiriri ciarutagwo maciringi ugakora mundu ni maciringi araikia mafote mathate ugakora kena ngiri mugwanja ngiri itha na ni mbeca iria utataragira handu ni mbeca iria uteciragia uhoro wacio atene giuka ngo hoye ciringi thate ndungihe no ni uroyo ugathi wasikia karimuini de hali ya gethura ingi atha turi mutu hagiuka mundu wendaga kunjia wareti ndugamite tuke negotiate na andu acio no ngai ni anjirite na haha tiho wira uyu kurutithiria handu haha hari andu aganu no ta mundu ri mundu nendaga kurora kuria twira ithi tuindo tumwe twira ithi giro nona irie no yothe ni mamenyaga mugeni na ni megukuiya wareti marenda gukuiya wareti no ndiari na wareti ndikuaga muno wareti no ndari na mbeca ndagikitie muhuko wa thutha mbeca nyingi be ikinyite o 3,800 hindi iyo ni turimu ndiretha tondu ngai ni anjarĩirie na uhoro ucio bwana asifiwe sana no de hau uria ndarugamite hake tuke negotiate to ndakorete ngimuria mutuguraga ku mututhondekithagia ku guthiaga atia na wholesale muguraga atia mutumia wari hau akiuga atiriri na andu angiri marikora ni maheire moko to hena ndu methutha wako
kamutataukagwo ni andu a ngai kamutataukagwo ni andu a ngai mumenye kuri andu akuiyo na andu matari akuiyo na ningi mwira atiriri ona ndiracihitha si haha menda kuiya ni maiye ni maruta kiria marenda kuruta gutiri ona umwe warugamire mathire ihenya bona sifi sana ngiiguithania na mutumi ucio ngimuria andu acio makoragwo irie no ii mere mahonoke akijira nie nikuigwe jiguire waruga ma nginya presence yakwa ni ase maundu ni masenjia irie no damenya either ukorwo wi mundu munene muno thirikari-ini kana ukorwo wi mundu wa ngai bona sifi toda tigite ngari kuraihu muno ni kuri undu uria wonekaga no gataukika ni kuri undu uria ndungata icio cia ngai cionekaga na igataukika ona ndiagithondekithirie turimu hau ngai andomire mwena ungi na haria ndathire haria ndarugamire haria ndathitwo uhoro ucio ukihutha muno ngai witu ni mwihokeku ruri ruru ni ruhuthu muno gwikirwo no ruri ruru wekirwo ni ruhuthu guthenga ariu na ari ithe witu ni ruo ruhuthu muno gwikirwo na ni ruo ruhuthu muno guthenga ni uhoro wi hinya na ni uhoro tubatiye kumenyerera bwana asifie sana tathikiriria twambe tuthome kamuraini ga gatatu i kuguririo mugwanja ithatu i no ni tugucoka tumiambiririe wega na ndirathoma uguo iri reference ya Thaburi 146 akiuga atiri mutikehie thi kana iria kana miti kinya tukorwo turikitie gwikira ndungata cia ngai witu ruri mathithi mao bwana asifiwe sana ndungata cia ngai citikuinamirira andu aria mari igweta citikuinamirira andu aria mari ngumo we muthure na we mwamure ni ngai ndukuinamirira mundu muciare ni mundu wina mwiri na thakame araika makirwo mutikambe kwihia thi ni mahikiriirie muno kwihia thi ni mahikiriirie muno kwananga miti maria mothe no makirwo tambai mutige heno ndu tutigitie ariu na ari aithe witu aria thingu ri na aria mathikagira uge wa ngai ri tutimekirite ruri mathithini mao tutimekirite ruri mathithini mao ndiri na nganja na ruri ruru ni ugwikirwo waikara uthingu-ini na utheru-ini na thina uyu wa kugeithia miti woneka we ndwigwirwo ni miti thina uyu wa andu kuninirwo maria-ini ni njui woneka weitie kuridania tondu iraga kuridania mundu uria muthingu bwana asifue sana miaki yarekererio ndukuririmbukirwo ni ruririmbi rwaguo ona kana urekwo nunge ndogo tondu wa ruri ruo thingu ruria wikiritwo bwana asifue sana na njira huthu ri uthingu ndurahia uthingu nduraninwo ni ruhuho uthingu ri nduragwithio ni miti na mitino ya barabara na ndurorira njui-ini akiri kiugo kia ngai na niguo ndu uria muhuthu muno gwikira ururi wakorwo ni umiranitie ngoro na ngai na wakorwo ni uteithitio ni ngai mwathani arotuiguirira tha ngai witu amurathime muno muno na ngai witu amwike wega tareke twambe tuheo rwimbo
Gaivito, amuradime na mwike vega.
dagika ineno nigumwirite suswe guku na nigwenda kumunyita ugeni thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo nigetha ageithie kanitha wa Ngai na arie kirathimo iguru ria kanitha wa Ngai tondu ucio niguo wira uria hetwo ni Ngai. Karibu sana mam. Asante. Na Ngai agikurathima muno waigwa guka na gacucu kanyanya matukanite the ni kanyanya wako uyu na nino nginya ndimuthaithe niguo na ngakimwira ni thengiu tondu riri niguo tigakionire muthuri ucio gwitwo githire ri niguo mwiritu wakwa ngiturite na thina niguo na kuria ino ndora ti nomenya athuriti aingi Tuga de rumbo. Ngai nĩ mwega. Okay, Mwathani agocwo. Amen. Nĩndamũgeithia thĩinĩ wa Mwathani. Ũyũ nĩ cũcũ wa kĩgongona. Na ndĩna thayũ. Amen. Na ngakenera Ngai. Na ngamwĩra nĩ agĩrĩire. Nĩguo. Nĩhonokete hwainĩ wa ũmũthĩ. Na ngatĩa Ngai hwainĩ wa ũmũthĩ. Na ngamũgeithia inyuothe mũranyona. Na mũranjigua harĩa hothe mũrĩ ona mwĩthĩ ciana nja nĩndĩmũhoyagĩra nĩndĩmwambararagia na kũrĩ Ngai itarĩ kwenda kũmenya ona ndarigwo nĩ marĩtwa manyu itekwenda kũmenya nũũ kana nũũ no nĩ njĩra Ngai aririkane kanitha wake ũcio wa andũ arĩa mahumbĩtwo wendo wa gũthikĩrĩria kanitha wa Theophilus harĩa hothe marĩ Ngai amarathime, Ngai ameke maũndũ mega. Na no ndĩramũhoera baba harĩa hothe mũrĩ, Ngai amũhe gwĩtĩkĩrĩka mawĩra-inĩ manyu, kũndũ guothe mũndũ araumagara, reke guoko kwa Ngai kũgĩe igũrũ rĩanyu. Nĩmenyete thĩinĩ wa mũndũ wa riũa gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩtũteithia tiga kwĩyohania na Ngai. Nĩndakena nĩ ihinda rĩrĩ ndaheo, onakorwo mwĩrĩ nĩũkũnogaraga, na nĩndakenera Ngai tondũ nyumire gwitũ takenda cia ũtukũ ndaire ngĩũka thinacara ndacuka harĩa ndacuka ndathiĩ mĩhago ĩrĩa ndathire na rĩu ndacoka kũrigĩrĩria ningĩ na gũkũ ũguo mwĩrĩ ũkiuma mũnogu no tondũ ndingĩaga wa kwĩra andũ a Ngai nokĩo ndaigua nĩnjagĩrĩirwo nĩ gwathĩkĩra uge wa ndungata ya Ngai na nĩkĩo ndĩ haha. Amen. Harĩa ciugo nini irakenia ngoro yakwa kana rĩrĩa ndĩracithomaga irakenia ngoro yakwa. Ũhoro wa mũndũ ũmwe wehĩtire mwĩhĩtwa mbere ya Ngai. Na nĩwe wetagwo Jefitha. Jefitha. Hey. Na mahinda marĩa ciugo icio ndĩrathomaga nĩ irakenagia ngoro yakwa. Nĩ tondũ ndiaririkanagia Jefitha. Ari mutumia mwana wa mutumia mumaraya na mahinda marĩa kũrĩ ahikire nĩ kwagĩire ciana ingĩ no mwao nĩ agĩire ciana ingĩ no nĩ gwakinyire rita Jefitha nĩ aumagaririo na akĩragwo ciugo itarĩ njega cia mwana mumaraya wa mumaraya ũguo nginya kĩnyũrũri nĩ gĩakinyĩte he Jefitha. Ũguo wambere ngamba ngaririkanio mahinda marĩa rĩngĩ ũngĩona wĩhatĩka-inĩ kana wagĩirwo kĩene nĩ andũ kana ũkĩrĩirwo nĩ andũ nĩ wega kwĩyũragia kana wĩ mũbango-inĩ wa Ngai tondũ mahinda marĩa Jefitha aumagarire na agĩthiĩ na agĩkinya bũrũri ũrĩa akinyire na akĩgwatwo ũgeni Ngai ndaigana kũmũtiganĩria agĩtuĩka njamba ĩna hinya no nĩ gwakinyire o nyũmba ĩyo kana thĩinĩ wa ũthamaki ũcio aumagarĩtio nĩ mathire kũmũcaria na makĩmũcokia na makĩmũthaitha mũno nĩgetha macokerere tondũ nĩ kwarĩ na thĩna nĩ mokĩrĩirwo nĩ thũ ciao ũguo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkũririkania nĩ harĩ ũndũ ũngĩtũma ũkorwo ũthiũrũrũkĩirio nĩ maũndũ maritũ no ngoro yaku mĩohithanie na Ngai tondũ Jefitha ndaigana kũũrwo nĩ hinya na acio mamumagaragia no makinyire handũ na makĩhũndũka magĩthiĩ kũmũcaria o acio mamwarĩrĩire na makĩmwĩraga nĩ mwana wa mũmaraya Ngai agĩtĩkĩra
ma me ne è fide ario. Nawe huaino a umodi. Ne hario duca iareda. Vini wa goroyaku. Omeneke. Wewe yo. Riki adu ne mahoza gi otugata waku. Adu ne mahoza gi ari magariroli yaku. Adu ne mahoza gi asiwele ya wala gi ya. Nongu zenyo omweli. Gainia gatoma. Magia noritu. Wachi uo. Iri ekirite vini wa goroyaku. Ogwo diraruta gone wega guikara mubango ino wa ngai tondu ngai ndangigutiganiria na ni agatuma thu ciaku acio makwaragirira iria itagirire makugarurukire na moke menyihie ni tondu ni ugakorwo wambararitio ni ngai nake mundu uyu wa ngai ndeigana gukinya hau ni tondu ni hari handu akinyire agithii mbara-ini mahinda maria acokirio thiini wa nyumba ya ithe agithii mbara-ini non è di rena muhetua, ne todo bare o yari dito, akira gai. Ogedu irira bare no, na hotaneri, kiriagi kadoga, musie wakwa, ne kioga kurutira. Urusuna kuratura, orate de gia kureakwa mono. Todo dirano la moko makwa. Nedi tikagira odoria maleka, gena muhetua igoria virawa moko makwa. Ate jiri gai. Ni tondu mokoma ni modire Dauda thimireri kana maguru ma makwa ni modire Dauda thimireri wata thimirana mokoma makwa ri kire kirioneka thini wa mokoma makwa ri ni ndituikaga mwihokeku ngikurutira ngai iyo ni point igi twagirirwo ni gukorwo tugiciria tondu Jefithe kiria ehitire nakio amurire kire gikandunga thini wa muci wakwa ni ngakurutira nato giro ni mwana wake wa mwiritu na dali uge na nye kili ogo todwe hoke ile gai adwe tunitulale yone mwihito todu gainia ratu radima tuka hoe o kiradimo tuka balaliri o kiradimo okaradimo okariganero nehale mwihito wehite ile gai ogeka dadima ogeka dirikana ogeka hodolira wega waku gai nika wiko uno. Ona togu wabiki. Kinya ona duga tasia gai. Nika kinya haduga koro ina maidori maiki. Nyutu havira wa gai. None hale mwehetua. Wehe teire gai reki oliga nilo. Okira gai oge kaha daka nidoyo. Nanyone kanidoyo roga mete. Gai nika tuika mweokeku. Na kiri oli heyaga. Lekei tumejerele mwehetua. Toro dirona modu, otari na mwehetua, bere ya gai. Wele inyo wa moko maku, wele inyo wa rusi ya roro waku, wele inyo wa maudu maria mwode gai ya kuhete. Netoro nekimwe yasio, ile yodhiyoro ukelie. Jefithe, elile gai, kiri ya kikadoga, guwa kwa musi, neka kurutira. Neki nawe, wele ile gai, kiri ya ni okahe. Kiri ukadirika na udalime. Oge kadadima na musi. Oge kadadima na mawira mega. Nega tuka mwihokeku. Leke ito dhewe tuwewe mwihokeku. Waku higia mehetua. Nige naturadhimo negai. Natukinya nire iradhimo ineshito. Natukinya nire uleaka yareda. Tua higia mwihetua. Dirona kamudu iritegai. Moko mama kwa. Uli ama korutele, neko tuika mwihokeku. Gona kuwa kuihokeka. Nawe ni direda, muthenya wa umuthi. Tukere kiruneka ikulea tuwa kite kuihokeka. Tuwa pirelie wihokeku mweru. Zini wa koroshitu. Leke itulirika nwone gai. Leke itulirika nwone gai. Kuina maudu maike. Matumete. Kirazi mogi yaku. Kiage kukinyanira. Toduka yarona mwihetu wa wakubele. Aro nodo haro wa milie. Ate gayuge kate kou. Nega we kou. Na nega tuika mwihokeku. Leke ito dhege mwihetua. Nige na gai. Tumu higuli rejira. Yago turadhima. Yago tulirikana. Yago tuika maudumari ya leda utu haliriria. Nia haliriria kanila wakia maudumanene. Nia haliriria adhuli maudumanene. Nia haliriria tumia maudumanene. Nia haliriria nakena iretu. Maudu manene, noni kulina mwihetua.
riri otari wira taririkana hari undu werire ngai riri wahingiirwo nyumba taririkana ni hari undu werire ngai riri wagite riumagariro ni hari undu werire ngai ngai witu aro turathima na tondu ti kuhunjia kuhunjagia no kumwikira hinya na kumwira twihe hinya twi mbere ya ngai na tutwike njambata njebithe ni tondu kiambiriria giake kiari kirito mwana wa mumaraya mwana wa umagaririo no kaini etikirire akinyirwo no acio mamumagaririe nawe ni urakinyirwo ngai ni aratumana ukinyirwo ni acio makumagaritie na ndeto na maundu ni tondu ni kuri na hinya wa ngai hinya mweru na ngai witu aturathime rathimwe kanitha wa ngai na ngai amwike maundu mega ni ndimwendete na mwinabathi thiini wa ngoro yako na ngai witu amurathime na amwike maundu mega ndina kana gakwa haha na ni ndikendete ni kana kirathimwo aretwo waithira na ni nyina wa bishop riu mutigakimakia mwamwe na guku ni mwana wa kirathimwo uguo ngai ni aroniri ni magiriirwo marere mwana na niä ndikiri cucu wao na ngagikena na ngai witu amurathime na amwike maundu mega amen riu ndakinyia hau na harä a hangä ngå kirwo nä ngå gäka näguo nä ngatho må no mam nä tondå wa kiugo kĩega näguo ngä a gå tå ririkania å horo wa mä hä twa twanehä ta tondå nä twä hä taga na tå kariganärwo no roho ho må theru wa ngai ndariganagä rwo Jefitha arä må gire yandi na kiugo kĩa ngai kiugaga arä njamba ĩrĩ hinya na aciarä two nä må tumia å cio wetagwo gire yandi na tondå wa kå nyararwo kå rä a manyararä two na å rä a Jefitha nyararä two ihinda nä rä a kinyire rä a gå tä o uguo gå tiramakania kå rä a twana nyararä rwo kå rä a twana menerwo kå rä a twanahå thä rio na twanahå thio ihinda no rä rä kinya andå aya macarie kä rä a mamenire macarie kä rä a mathårire ona kä rä a maingatire nä kiugo kä ega kä a ngai ngai akå rathime kabothå-inä ka ngai rä gatiagaga gä tete gä a kå nyuo nä må ndå wothe må nyotu harä må ndå tangä anyotoka nä kiugo gä a kå guå rä rio kå rä må ndå tangä anyotoka nä kiugo gä a thaburi igana rä a 46 anyotokio nä kiugo kä u kä a Jefitha tondå tokorwo nä guo må gambo å rä a å muohete ngai agä kå rathime mwena kanyanya waku gaka nä kana ka my brother nä karä a karatigirwo nä mamu wao må thenya å ngä ecoroiga ndanogete nä kå rera na ngai witå kä rä o mwä hokeku tå rona tuoe twana tå tå tuothe tå ikare natuo tondå ngai witå nä arä tha nyingä rä u gakatikwa gakä rä kanini kwarevaredeco ndä mwä raga atä rä rä ndakananoge nä kå rera na ndakanatige kå rera na ndakanoime å reri-inä tondå ngä kiuma å reri-inä no å gä kuire nä guo tå kä rwo må ndå wa ngai hä ndä ciothe-rä ndakanä tä kä re kwä ruha nä guo tondå itunda rä ngä ruha rä må tä inä rä nä kå gwa rä gå nä kå gwa rä gåaga na rä u harä a tå tetä kagä ra kwä ruha rä tondå tå tiätä kagä ra gå kuga atä nä tå kinyä te atä ngai nä nginyä te kiugago gä a gå kå menya makä ria nä nginyä te rä u ndirä å ndå å ngä rä u ndigarä tie harä we rä rä a å gakinyärä rwo nä roho å cio rä itunda rä u no kå gwa rä gåaga no horo geka atä rä u na nyuä rä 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 a korwo yanyu ä rauga atä rä rä ona tå rä a tå ngä tå kå rogotwo tå rehwo no tå kå re no tå kå re ra rä u ngai egå thiä akä eruhagia må tå rä re wanyu egå thiä akä å rä akä mwerũhagä ria hinya akä må heaga kä rä a gä othe ekå må he ngai gitå nä ekå må rathima ngai nä mwä hokeku ngå rä irwo itunda rä a ipo nä må tumia å må the handå hetagwo kä ambu anjä ra niä må tungatirä ndirä kä ndå kä ngä ingä hota gå kå he no nä ndagå ra matunda maya mana na rä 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 mwe nä rä aku niä rä ndeciria hihi må tumia å cio nä å mwe warä a tå kä hunjagä ria anjä ra nä we watå mire mwana wakwa rä kie form 4 aingatä two thukuru mä aka ä rä nongona å kä ririkanaga tå ririkanaga anjä ra ndå kaire itunda rä rä na ndå kae kå rä hå thia tondå rä tikaga moko-inä maku rä tikaga moko-inä maku tondå mwanake wakwa nä athire akä rä kia form 4
na kirekia kuria wamutumire college ya mieri itatu ya computer riwo muthi uyu ri twinawe ri iyo ri niguo kinyire bururi wa London ena mudu wa munyitire guko muratawe uguo ni ateithiki ni ateithikire uguo ateithikire itunda riri tikanage na ndeka wega muno ni gutungana nawe itunda riri litikanathire moko-ini manyu na njira na ugeithirie mutungatirire cho muno ndona riri titu nda riri rihenagwo no hingai ni ria kuma ngoro thiini ni kuri kindu ngihe mundu gya kuma ngoro thiini ona ri kiugo giture kirumukaga meciria-ini ma mundu kiugo kigima kirugamagia wira wa ngai kiugo kihotani kihotanagira aria mohetwo na ngai witu no ekaga maundu manene so ndikwenda twarie muno tondu kuri uria wi guku producer ri thiku ici ni aratorera mathaa muno mena kuri uyu urona haha matirenda muthiirire matirenda twike ati muno ati kiria kia roho nginya roho ari rugamie matirenda uguo matirenda uguo ni marenda gutorera mathaa na irondore ti no agitwira no kwega ni kwega no mbura ku ngai atuhete mbura uh-huh. na gatuhe irio tondu ni njega niguo nituonete guoko kwa ngai amen na muthee no mwega na muthee no mwega ngai akimurathime asante ithi tukwendo ihoya uikarite yo hau waria kirathimo iguru ria ndukata ici cia ngai niguo waria kirathimo iguru ria kigongona ona iguru ria wiro ria ngai atuhete ithi tuiga amen ri andu ani tukonana na urucio niguo ngai amuramathaa na mahinda amen yes ekei tuhoe baba thiini wa ritwa ria mwathani jesu nituoka mbere yaku ithe wa kigongona we wikarire gite kia unene ngai niguo ngai ndirauga mbere yaku mwathani ndi na iguru gutirĩ ngai ũngĩ ũhana tawe ona gũtirĩ ũngĩ mũthamaki tiga we Jehova Ngai thengio nĩ tondũ wathaga huho na ikarora mwena ũrĩa ũrenda Ngai wathaga riũa na rĩkara ũrĩa ũrenda Ngai nĩ wathanaga ona andũ mekagĩa na gũtirĩ ũngĩ ũngĩhota na ndĩngĩkararia ũguo maũndũ marĩa tuonaga tarĩ maũndũire nĩ gũtũruta matũrutaga atĩ matingĩcenjia tondũ nĩwe waugire ũguo Ngai na tondũ nĩwe waugire ũguo Mwathani nĩkĩo matũraga magwathĩkagĩra hwainĩ tũkona nduma rũciinĩ tũkona riũa tũkona mbura tũkona njata Mwathani tondũ ciothe nĩ igũtĩaga na igagwathĩkĩra Ngai na ithuĩ ta andũ Mwathani nĩ tũranyiha mbere yaku Ngai tũgĩkwĩra ũgĩ witũ kuma ũkĩambĩrĩria mũgũnda-inĩ wa Edeni nĩ watweheranirie na wendo waku nĩ watweheranirie na mũbango ũrĩa warĩ ho igũrũ rĩa mũndũ no nĩ ũndũ wa tha ciaku Jesu witũ ũkĩĩruta ũkĩona mũndũ ũrĩa maraihanĩrĩirie na ithe witũ na ũgĩcoka ũkĩharũrũka ũgĩũka ũgĩkua mũtharaba-inĩ ũgĩkua mehia maitũ nĩgetha tũcokanwo na ithe witũ ũguo na ũndũ wa gwĩtĩkia Jesu Kristo na ũndũ wa gwĩtĩkia ũhonokio wake ũkĩrehe ngwatanĩro itũ na Ngai na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũragwĩta twĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ na ũgatũigua ithe witũ nĩ wega Jehova Ngai twacokia ngatho Jesu Kristo twacokia ngatho ithe witũ twacokia ngatho roho wa Ngai nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũcokia thayũ-inĩ waku nĩ ũndũ wa gũtũcokia wendo-inĩ waku nĩ ũndũ wa gũtũcokia gĩkeno-inĩ gĩaku nĩ ũndũ wa gũtũcokia kũiganĩrwo nĩwe Ngai nĩ tondũ mũndũ kuma kĩambĩrĩria wamũmbĩte aiganagwo nĩ wega waku na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrakena nĩ tondũ nĩ ũtũhotithĩtie kũiganwo nĩ wega waku na nĩ makuma harĩa tũkũmenyete tũtingĩtara hathara Mwathani tondũ nĩwe ũtũmĩte ngoro citũ itaũkwo nĩwe makĩria rĩtwa rĩaku rĩroneneha ndakũnenehia ũtukũ ũyũ ndakwambararia ũtukũ ũyũ ndagũtĩa ũtukũ ũyũ
giuga ti ho tu colorare come mutenia waiga ora ne ho tu coge tutale tua ona na tutale tua otkinidia non ne vete kira tuone garibito e ogosi fava oia gado ki gogo na githeru ne tundugo tiri oge tiga waide wa muoyo o i Jehova gai gakko nene hiana ganyi ha gai debere ya doa ya maraigua muathani adoa meko nene na mego kuhe gai gagotea ne todo ne urato dhikereria oi ne da kwa baraliria goro isi waini wa umuthi ure da sita ukwone wega waku ne kule shiugo siya rio dhini wa thafuri shiugo siya tori ya maroho maito shiugo siuma nori to muathani igoro lea modu lea wiho kaga modu igoro lea modu lea roga magana modu gai waini wa umuthi teithura maroho maito kulia maroga mete nado teithura maroho maito kulia marona modo tagetu ekote idio negada turoga menawe gai toku ihoke gai uturu erere kulia wade okwana kuagirire uto hade muadhani uto dhikire marima gai uito amuranie na uru wade nedegyu Jehova gai niwega ni todo no atwariria ciugo ciaku ngai igoro ria ndungata ino yaku igwitwo Jefitha mwathani uyu wonire ni agiriire ni kuhingia mwihitwa ona wihitite atamenyaga ni ekugomana na mwana wake na ithuĩ hwainĩ wa umuthĩ ni kũrĩ maũndũ twakwĩhĩtĩire mũndũ akĩgomana na mwaki ona ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo nĩ tondũ Jehova Ngai wa Isiraheli nĩ onire ũndũ ũcio ta wĩ mũnene nĩ kũrĩ warĩirie na manyũmba marathime nyũmba yaku mwathani nĩ kũrĩ warĩirie na mĩgũnda marathime nyũmba yaku mwathani nĩ kũrĩ warĩirie na ngari nĩ kũrĩ warĩirie na maũndũ manene no rĩrĩa mahũgũkire makĩona maũndũ macio ta me manene makĩona maũndũ macio ta me ma bata no mana kĩhoto matũrĩtie mwĩhĩtwo ũcio rũgamĩte mbere ya ũthiũ waku mwathani wetereire maũhingie nĩgetha ũmaririkane nĩgetha ũmarathime mwathani ndengio ithe witũ amwe ngai witũ nĩ magĩte mawĩra nĩ kũrĩ angĩ wambararĩtie na njĩra ya maũndũ manene nĩ kũrĩ ona ũtwarĩte thĩ cia nja nĩ ũndũ wa mwĩhĩtwa ngai maririkanie mwĩhĩtwa nĩgetha makũhingĩrie nĩgetha ũmambararie kũrĩ ũrenda kũmambararia nĩgetha ũmahingũrĩre njĩra iria ũrenda kũmahingũrĩra nĩ tondũ we wĩ ngai kĩmarathime kĩmatungatĩre kĩmonekere mwathani watwarĩria ngai nĩ tũkũigua roho wa ngai cera thĩinĩ wa ngoro citũ nĩgetha wone kũrĩa mwĩhĩtwo ũrũgamĩte twarĩrie roho wa ngai arĩria nene na nini na nĩgetha tũhingie mwĩhĩtwa ũkĩ ũtũrathime mwathani thengio ithe witũ nĩ ndakũnenehia ngai rĩu ũtukũ ũyũ ndaria kĩrathimo ya kanitha waku wothe harĩa warũma kanitha wa Theophilus mwathani kanitha waku wĩ thĩinĩ wa thĩ cia na nja nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaguo nĩ ndahoya maririkane maramĩrie mĩhaka mwathani gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrenda thĩinĩ witũ ta gũgwĩtĩkia na gũgũtĩa na gũkwĩhoka atĩ we nĩwe ngai na gũtirĩ ngai ũkĩũhana tawe Jehova ũtithia maroho maitũ gũtaũkwo nĩwe na nĩgetha Jehova ũnene waku na hinya waku ũgacĩre maroho-inĩ maitũ mwathani rĩtwa rĩaku rĩroneneha githĩ ti kiugo gĩaku kĩrauga baba atĩ waugire tũngĩgakũigua na twĩtĩkĩre ciugo ciaku nĩ ũgetĩkĩra gũka thĩinĩ witũ nawe wĩtĩkĩre tũtonye thĩinĩ witũ ũguo maũndũ maraga kũgacĩra nĩ tondũ nĩ twagĩte gũgũtĩa nĩgetha wĩtĩkĩre tũtonye thĩinĩ waku nawe ũkorwo rĩ thĩinĩ witũ ũkauga gũngĩhinga ũguo rĩ ũndũ wothe ũrĩa tũrĩhoyaga nĩ ũrĩ ũiguaga na nĩ ũrĩ ũhingagia ũguo nĩ kũrĩ mahoyo maona hoyo manene no tondũ tũrĩ thĩinĩ wa andũ acio
makaga gukinyanira mwathani utukoyo wa umuthi ndahoya ngai mundu wothe urachigua reke ihoya riake baba etikire gukonya thiini waku nawe wikare thiini wake akuigue na gwathikire na gutieta ngai nigetha undu uria wothe ekwambararia ngai utuike wa kuuhingia ngai marathime rathima andu aku riumagariro ona ihundukiro mwathani ona aria me thi ciana nja maraumagara mawira-ini mao thaa ici ngai magitire no mamenyerere no meke maundu mega ngai ndamariria irathimo ndamariria gwitikirika mabururi ma na nja ona aria angi uhaririirie maumagare ngai mahe gwitikirika mwathani magitire no mamenyerere ni tondu we niwe mumenyereri witu mumenyereri wa Isiraeli urauga nduri hindi wetiwanetikira gucunga ona kana ukiurwo ni hinya ugiciria andu aku no kimarithia kimarithia no mamenyerere no magitire ni thengiu ni tondu watungata uria wigiriire ndungata ici ciaku ndungata ino yaku Jehova Ngai Bishopu na Reverendi Ngai na ndungata iria ingi manengereirie ndamambararia na kuri we Ngai marathime marumbuiye Ngai mekire hinya mwathani tondu kiugo kirauga atiriri ati ni kaba kirikiririo Ngai gukira kiambiriria mwathani wira uyu wigiriire ciande-ini ciao ni ndirahuririra ni tondu wa kirikiriro kirikiriro kiyuritwo ni tha ciaku kirikiriro kiyuritwo ni hinya waku kirikiriro kiyuritwo ni kirathimo giaku ni tondu we niwe Ngai na wekoguo woci-ini waku maririkanie me handu wetereire makinyanire Jehova Ngai uguo matiri mararuta wira ni tondu wira uria wi ciande-ini ciao ni muingi Ngai witu mahe hinya no magitire na witikire kugitira meciria mao na ngoro ciao mwathani ni tondu kiugo kiranjira atiriri ati we Jehova Ngai wa Isiraeli ati uthuthuragia ngoro ya mundu ona meciria ma mundu ukamurathimira kiria gikuo wathuthuria ngoro ciao na meciria mao mwathani wakora mucaya wa wira waku Ngai marathimire undu ucio wakora wendo munene wa wira waku Ngai marathimire undu ucio Ngai wakora tha cia wira waku Ngai marathimire undu ucio baba uiritwa riaku rironenea nungi wana tawe nungi utariĩ tawe gutirĩ na gutikagĩa baba ndamarathima ndĩ mbere yaku Ngai ndathĩrĩria kĩrathimo mwathani kũrĩ ndungata iria ciothe mahete wĩra-inĩ ũyũ rathima omwe Ngai meke maũndũ mega Ngai arĩa morĩtwo nĩ hinya mahe hinya arĩa morĩtwo nĩ thayũ mahe thayũ arĩa manyĩirwo nĩ kĩrĩgĩrĩro Ngai maingĩhĩrie tondũ nĩwe ũheanaga Ngai na nĩwe ũtuganaga mwathani ngagũtĩa na ngakwambararia ngakũnenehia wĩ igũrũ mũno Ngai we mũtĩku igũrũ na thĩ Ngai ũĩ gũtirĩ ũngĩ ũhaana tawe Jehova Ngai ũyũ ũgooci nĩ tondũ nĩ waku Ngai tũgĩkũnenehia igũrũ rĩa ngoro ciitũ ihumo-inĩ cia maroho maitũ reke ũgooci ũgũcokerere Ngai narĩo wekoguo ũgooci nĩ waku baba ngagũtĩa na ngakwambararia mwathani ndikĩriganĩrwo nĩ bũrũri witũ mwathani nĩ twĩrĩkĩire kĩthurano Ngai cũthĩrĩria nĩ tondũ nĩwe ũrona wĩ igũrũ rĩa ũtatũ mũtheru Ngai o toguo kiugo gĩaku kĩrauga atĩ nĩ ũhotaga gũthuthuria ngoro ya mũndũ na meciria ma mũndũ Ngai ũkamũrathimĩra kĩrĩa gĩkuo githĩ ti kiugo gĩaku baba na nĩ ũtĩĩte kiugo gĩaku Ngai na nĩ ũgĩathĩkagĩra Ngai na nĩ ũgĩthikagĩrĩria Ngai rĩu gĩthuthurie meciria ma thamaki arĩa marũgamĩte nĩ tũĩ tũbatairio mũthamaki ũmwe o tũrĩa ũtũũraga tene na tene
Thuthuria ngoro ĩno Mwathani ĩrĩa ĩna mwerekero waku Baba nĩgetha ũmĩrathimĩre ũthamaki nawe kũguo wocinĩ waku Ngai tũgagũtĩa nĩ tondũ rĩrĩ Mwathani andũ no mendio na nja arĩa angĩ mendia ũrĩa ũngĩ ĩndĩ wĩ Jehova Ngai kiugo kĩa mũico nĩwe wĩnakĩo nĩ tũgwetereire Mwathani hĩ andũ aku mwerekero mwerũ hĩ andũ aku njĩra ĩrĩa yagĩrĩire arĩria meciria ma andũ Mwathani tũbatairio mũthamaki na atongoria kĩheane arĩa magĩrĩire ũthiũ-inĩ waku heana nĩ tondũ wĩ Ngai no nĩ ndĩrakũririkania ũndũ ũmwe atĩ bũrũri ũyũ wa Kenya wĩ guoko-inĩ gwaku Ngai wĩ guoko-inĩ gwaku mũthamaki ũiririkana mĩena na mĩena kũrĩa wagororagio na ũgathathaiyo ũĩ tũrario kiugo kĩmwe atĩ ona korwo amwe mahanainamĩrĩra mĩianano ũrauga nĩ wĩtigĩirie arĩa marakũhoya arĩa maiyũrĩtwo nĩ hinya waku Ngai arĩa mena ma ya kiugo gĩaku acio wĩtigĩirie marathaithanĩra bũrũri ũtukũ na mũthenya tweohithania nao Ngai tweohithania na ihoya rĩrĩ nĩgetha wendo waku ũkinyanĩre narĩo rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩ thengio mũthamaki wa thamaki ndagũtĩa na ndakwambararia ngiuga ũtũire ũtukũ mwega wa kĩrathimo tũirigĩre tũgitĩre Ngai twamũranie na maũru mothe na thugundo ciothe onacio barabara citũ Ngai ndaciathĩrĩria thakame ya Jesu Kristo magongona mangĩhandwo nĩ ũndũ wa kambĩni magongona mangĩhandwo nĩ mbũtũ na maroho moru ũĩ Jehova arĩa manaoya mĩhianano nĩmo ndĩraunanga ndĩ mbere yaku na ngaregana namo ndĩ mbere yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu ũndũ wothe mũbange nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩkĩ ũkiumana na mũbango wa mbũtũ na maroho moru nĩguo ndaregana naguo ndĩ mbere yaku na ndathĩrĩria thakame ya Jesu Kristo nĩgetha heje wĩra ũcio wothe moru ndambararia thakame yaku nĩgetha ĩhumbĩre andũ aku ona ĩhumbĩre bũrũri witũ nĩ thengio kĩgongona gĩtheru rĩu kĩrathime bũrũri witũ no wĩke maũndũ mega nawe kũguo wocinĩ waku Ngai na ithuĩ twĩ haha nĩ twehitha thakame-inĩ yaku Jesu twekunĩka na itu rĩa thakame yaku Baba tweamũrania na mĩbango yothe mĩũru ya mbũtũ na maroho moru twekunĩka na itu rĩa thakame yaku na mwaki wa roho mũtheru nĩ thengio ithe witũ na ũndũ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu ndahoya na ndetĩkia Amen. Thank you, Jesus. Hini we move on the key we mumbi wariomba neguonda gotua ne ohihinyete ni uthondekete ukanduro kandwa gai okere ongenda Hallelujah.
gai wito arogocho na kurathime na gwike maundu mega jitagwo Reverend Rachel Wakuria na makiria maugo ni honokete Jesu ni mwathani oka gwitira mahoya Friday ya mweri ithano mweri we nana maria tumetaga our monthly prayers tugakorwo kuria itura ria jethaini gomogo marurui tukunyitete ugeni na wikaribu sana muthenyo ucio wa Friday ya mweri ithano mweri we nana na mune mwaka uyu ririkana muthenyo uyu uyu munene wa Friday no hedi ya monthly prayers tugakorwo na ihinda ria guthaitha ngai iguru rigie ithurano iria twerekeire ni tugathaitha ngai iguru riakwa na iguru riaku iguru ria njiarwo cito tuthaithe ngai iguru ria thuri aitu tuthaithe ngai iguru ria atumia aitu tuthaithe ngai iguru rigie aciari aitu ona ciana cito tuthaithe ngai iguru rigie mawira maitu tuthaithe ngai ona iguru rigie matura maitu na micii itu ni ugoka tondu ni Friday ya mweri ithano mweri we nana thini wa monthly prayers na ni muthenya ucio tugakorwo uri muthenya wa mathaithana ngai akurathime na ugoka na murata ungienda kumenya haria Theophilus Church Njathaine Gomogo iri ni haria umanite na Nairobi town no ugere ya marurui wakinya marurui ni kienda kia marurui ugwikuruka o hanini na ni ukuigirwo handu hetagwo Gomogo stage ukuigirwo maguru kana hii umanite na Nairobi town no woe ngari cia gukana Kahawa West uke wigirwo gatagatiini ka Zimmerman na 44 ni hari daraca ii hau wona wacukira hau ugakora nduthi ci hau woe bodaboda imwe irihagwo ciringi 50 makurehe nginya Theophilus Church Njathaine Gomogo marurui umanite na Thika Road ukoimira hari stage ni ya Thika uke nginya Roysambu woe matatu shiego kana Kahawa West umire hau stage ni ya Gomogo woe bodaboda ona wono gitwikaniria kiwanja dukana make ni kiwanja kiugatwikaniria wi karibu sana muthenyo ucio wa Friday ya mweri ithano mweri we nana hedi ya monthly prayers ni tugakorwo na ndungata ya ngai Bishop John Githiri ona ni Reverend Rachel no gakorwo ho na ndungata iria ingi itungataga thiini wa Theophilus Churches na tungatiria matungataga makanitha maria mangi arata aitu na oho ni tugakorwo na ngai ithe ngai muriu na ngai roho mutheru ndukanatire na muthenya ucio tukauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo ngai akurathime ukiharĩrĩria guka muthenya wa mweri ithano Friday hĩndĩ ya monthly prayers rathim Theophilus TV Murata Wakai. Bokera gete o wikite manene Borigi wa
kirigiriro ya gutura mbuyo ujoyo kijoya tana kurumana no kidirira gotiri mawama wanacho engoro wanacho engoro kufashania wana direrera gotiri mawakwa wana jarerenia ona itare kuwe amokero hashia gokera gete owe kite manene boringi wa shama ekwe ni uragia neki wanye deire darora gedomo yedi akinya neire atiatene odaka ona kumodiale mwaya ni woyaga gayo dode kago kitiri vya wega yekinya nera wanacho ya igoro yedemo fashanie wana direrera botiri mawakwa wana jarerenia ona itari kuwe amo kirongoshia bokira geteo ikite manene boringi wa shema wanacho ya igoro yedemo fashanie wana direrera botiri mawakwa wana jarerenia ona itari kuwe amo kirongoshia bokira geteo Firas TV, Murata Wakai.